family ya Ngahu kuria Murang'a hare kari Ndundu nikuo njiarĩirwo hare ha Matiba nĩ Kaharu kana nĩ Kiharu okay nikuo gwitũ rĩu andũ othe a Kĩanga ge kari Ndundu maragiri na kĩa Wambeu ri na Gĩkandu othe mageithĩke ni ndĩmendete nĩ ũndũ wa Ngai na andũ a gwitũ Gaturi Kiharu nao makĩgeithĩke na nĩ ndĩ wa Kiharu kwanyu nĩ Gaturi inyuĩ mũtigagĩra hare ha maĩ mũgathi mũkaingĩra ũguo rĩu karibu sana asante rĩu turenda kũmenya harĩa tũkinyanĩtie na bũrũri na harĩa Ngai akinyanĩtie na ithuĩ nĩguo rĩu tũtingĩhota gũtarĩ na Mwathani nĩguo na he maũndũ ũkoretwo ũkĩaria na maũndũ maya tũkona nĩ marathiĩ makahinga na nĩ ndaigua na kĩndũ rauga nĩ mũrĩ ũmĩrĩria tondũ niĩ rĩngĩ ona no ndĩtigĩre kwaria ĩkũngĩcoka kwae gũthiĩ ũguo niĩ ndĩramakire ndaigua Moses Kuria ndarĩ wĩra kaĩ gũthiaga atĩa mũhunjia rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheana ndũmĩrĩri rĩ nĩ kũrĩ andũ metĩkagia na angĩ makaga gwĩtĩkia na angĩ metĩkagia yahinga koguo matingĩgũtua ta mũnabii ĩtahingĩte nake Ngai rĩrĩa arakwarĩria rĩ angĩkorwo we Ngai nĩ agũthurĩte na agagũtua mũnabii wake Ngai ndakũheaga ũndũ ũgagũconorithia na nĩkĩo niĩ rĩrĩa ndĩraheana ndũmĩrĩri niĩ ndiendetigĩra kuga tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa ndangĩnjonora tondũ nĩ ni njũĩ ũrĩa anjĩrire na ũrĩa anjĩrire ndĩriugaga na ndikanetigĩre kũu rĩu niĩ ndimakaga atĩ nĩ kamũndũ kamwe kana kaumĩra hau kũrumana kana kuga ona akĩrumanaga nĩ atĩ nĩonete maũndũ maingĩ mũno twarĩtie na makahinga koguo no andũ arĩa marĩ ũthũ nao na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma koguo no ithukĩ cia kũgiria ũhoro ũthi na mbere rĩu no maũndũ mau rĩ matingĩtũma njage toro kana njage kũrĩa kana twae gwĩtana maendia na nyina wa Mũthoni nona rĩu maũndũ mau tũtingĩtindanĩra koguo rĩrĩa Ngai aheana ndũmĩrĩri twagĩrĩirwo o twĩtĩkĩre tu gwathĩka na twathĩka rĩ andũ a Nineve nĩ mathĩkire nake Ngai agĩtigĩra kũmaiguĩra tha bũrũri witũ rĩ nĩ ngoro ũmĩte no komio ngoro nĩ ũrĩa mũru Saitani tũkagwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na nĩkĩo gũrathiĩ kũritũhĩte ĩni atiriri maũndũ maya ma ũrĩa marathiĩ tondũ sometimes nĩ tũrarigwo nĩ no twende kũmenya makĩria ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa maybe Ngai arenda na bũrũri ũyũ nĩ tondũ no korwo maybe rĩu ti ithuothe tũhotaga gwĩkinya hau na Ngai nĩ Ngai ũthuraga ekwaria nao na ekwaria nake hĩndĩ ĩrĩkũ na thaa ici nĩ warĩtie maũndũ na makahinga nĩ warĩtie ũhoro wa rigiji actually warĩtie ndeto yo tene mũno igicokio kĩhinga ona ngĩaria rĩ onake mwenyewe hĩndĩ ĩyo ndangĩanyendire tondũ ndakĩendire ndĩmũkuhĩrĩrie akuĩtwo kamũndũ kau rĩu kau kamũkũrinũ ndangĩanyendire ona atongoria arĩa angĩ marĩ nao a Mount Kenya matingĩanyendire tondũ nĩ ndameraga ona inyuĩ nĩ mũkarĩra no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndaragia no camba tondũ Ngai nĩ anjĩraga Rigathĩ wa Gachagua na mũthamaki wake campaign ĩno mareka mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira matigakorwo hamwe koguo nĩ ũndũ Ngai angĩnjĩra ũndũ maita matatũ nĩguo thiaga nganĩrĩra ngamenya ũndũ ũcio rĩu nĩ wa Ngai na rĩu rĩ andũ nĩ mangĩagire kũnjigua na kũndaũka tondũ andũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra nake Ngai augaga tũmũhoe atũhe mũthamaki just stop about it hĩndĩ kuga andũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra what do you mean nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri ko waririkana niĩ ndĩ wa kanitha by the way ogaka kama maingĩ gakũrũgarũga ndiorĩte tondũ ũhoro mũno no hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ twahĩtanagia na atungatĩri tondũ mũtungatĩri arĩ njĩra yake ona twathi mathiko kaigua auga Ngai nĩ arĩtie na nĩ onanĩtie njĩra ũngĩcoka uge atĩ Ngai atĩ andũ nĩ methurĩire ngwĩciria atĩrĩrĩ wa mbere andũ a Mount Kenya wa mbere nĩ mambĩte makanoga nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ na manoga nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ rĩ matiagĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai rĩu gĩtũhe mũthamaki ũngĩ no tũhe mwega gũkĩra ũyũ wĩho tondũ rĩu he hĩndĩ Uhuru onekanaga tarĩ we ngoma ya bũrũri na tarĩ we ũratũma bũrũri ũkorwo wĩna thĩna twarĩkia kũnoga nĩ Uhuru rĩ tũtiathire maru-inĩ nĩgetha twĩre Ngai tũhe mũthamaki ũtegũkorwo akĩritũhia maũndũ ithuĩ twokire tũkĩrwo ũhoro wa Hurumbarũ Hasura Fund bottom up tũkĩriganĩrwo nĩ mahoya
tugithii na kiugo kiriku na ni ngithiururuka bururi ngiraga andu atiriri Ngai araiga mundu ti muthure na ni tukarira muno na inyu atongoria hindi yo ndagwetaga wecimu othe othe kinya mwecimu wakwa Ndindi Nyoro Kimani Icũng'wa Moses Kuria inyuĩ nĩ mũkarĩra tigai gũtindĩkĩrĩria andũ naku no mwambe mũke tũthiĩ maru-inĩ tũhoe twĩ hamwe na inyuĩ Ngai angĩkona nĩwe rĩ Ngai agakorwo atũhete na njĩra ya maho kũngĩkaritũha rĩ tũga-challenge Ngai tũmwĩre Ngai ithuĩ tũtiakũhoire no gĩtwĩra nĩ ũyũ no rĩu ũndũ tũtiahoire rĩ tũgũ-challenge ũ ithuĩ rĩ hurumbarũ nĩyo yarĩ Ngai itũ ya gũtwĩra rorai na gũkũ Hustler Fund rĩ bottom up rĩ nĩyo twatuĩte Ngai koguo tũtiabataraga Ngai ũcio wa igũrũ atũteithie tondũ nĩ twamenyete Uhuru nĩ ngoma ũyũ nĩwe mũraika nĩwona nĩ twetwĩrĩire nake Ngai akaiga nĩ tũkarĩra mũno koguo kĩrĩro kĩrĩa tũrarĩra rĩ nĩ ithuĩ twagerire gacĩra karĩa ithuĩ twethurĩire tũkĩrega njĩra ya Ngai na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo na mũndekere hanini ndĩna homa ndarĩ kũrĩa kanitha-inĩ tũraka kũrĩa bypass rĩu rũkũngũ rwa thimiti na kĩ ningĩ tũgĩũka nake ndereba acoka hingũra IC ya ngari rĩu nakiuga nĩ gwagĩthũka kidogo no Ngai akĩrĩ mwega rĩu rĩ tondũ nĩ twekire maũndũ maya rĩ Ngai nĩaigĩte nĩ tũkarĩra mũno na nĩ tũgacaya mũno na haha nĩho Ngai augaga atĩrĩrĩ no tuone na rĩrĩa ndarĩ hana ũguo ndaugire no gũkorwo kwĩna thĩna mũno kinya mũthamaki-inĩ wa mũgwanja nĩkĩ gĩtũmaga njuge ũguo tondũ ona rĩu rĩ nĩ tũrĩrĩte kuma twagĩa mũthamaki ũrĩa twĩ nake na tũrenda gũcokera mehia marĩa twekire 2022 gwĩthurĩra na mwĩro witũ rĩu ona thaa ici rĩ tũtirenda gũthiĩ maru-inĩ tũĩ maandamano nĩmo mekũrehe kĩhonia tũĩ kuga Ruto must go ĩna kĩhonia tũĩ kũrehe Matiang'i kwĩna kĩhonia kũrehe Kalonzo rĩ bũrũri-inĩ wahona koguo rĩ ona rĩu rĩ tũrenda gũcokera o mahĩtia marĩa tũtirenda gũthiĩ maru-inĩ andũ nĩ maranoga mũno gũthiĩ maru-inĩ na kũhoya makona tarĩ taimu marate koguo rĩ twerekeire kũingĩra irima rĩngĩ iriku mũno gũkĩra rĩrĩa twĩnarĩo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta tumie ũkombo-inĩ tũingĩre ũkombo-inĩ na andũ aya twĩnao no megũtũingĩria ũkombo-inĩ na Wakenya tũkũingĩra ũkombo-inĩ tũkĩonaga angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai Ngai we mwene atũtongorie na twarega mũgambo ũyũ niĩ ndĩrona ũgwati mũnene mũno na ndiũĩ tũgwĩka atĩa tũratongorio nĩ ũmenyo witũ na meciria maitũ o ũrĩa twekire 2022 na andũ makiuga nĩ ũyũ na makĩmuorota makĩmũkindĩra moragia no mũthenya ũtakinyĩte ũrĩga ũguo noguo tondũ actual discussion yathiĩ na mbere rĩ maybe is it that ahunjia na amathi a Ngai nĩo marurũkĩte kana matiganĩirie ũhoro ũyũ tũgetĩkia mũno a politicians kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ hatũroranĩrwo tondũ politicians maroiga agenda nĩ ĩno bata nĩ Ruto ehere then rĩu rĩ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona atongoria maroka rĩ twĩna andũ igana mararũgama president nĩ makĩria ya atatũ haya kũrĩ mũndũ ũrenda president we arenda onekane ũrĩa arĩ mbia ũngĩ onekane ũrĩa arĩ igweta ũngĩ nake okĩte tu atigĩrĩre Ruto nĩ athiĩ koguo agenda kĩoneki rĩ ndũrĩ nakĩo koguo arĩkia gũthiĩ rĩ ũgwĩka atĩa we nayo ũrenda kũrehe ngumo yaku rĩ warehe ngumo yaku rĩ ehera rĩ ũgeka atĩa mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩwona na nĩ kũrĩ ũngĩ nake hau arenda tu bũrũri wĩhande nĩwona no nĩ gũkora mũndũ ũrĩa wĩna bata na bũrũri wĩhande na andũ arĩa marenda bũrũri mathĩna marĩa marĩ kuo mathire rĩ mũndũ ũcio ndekwendeka nĩwona no andũ ndiũĩ kana ũrĩ wona mwaki wa maratathi ũrĩa wakanaga pĩpĩpĩpĩpĩ yani andũ maũndũ mau nĩmo marenda na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ twĩna ũgwati mũnene mũno tondũ kinya ithuĩ ahunjia rĩu thikũ ici ndũngiuga kinyume na ũrĩa Gen Z ĩrenda nĩ ũkũmomorerwo kanitha kana ũhĩe nao rĩrĩa mareka ũguo rĩ tondũ nĩ twagĩte kũmera marĩ rĩrĩa waria kaũndũ mahũra kanitha kana mahũra ndungata ya Ngai rĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo makoragwo makĩhũra makariganĩrwo nĩ ũguo koguo moĩ mareka ũguo
nigetha matambũrĩke bũrũri na monekane nĩ maretigĩrwo mũno rĩ gũgakorwo na rĩo iherithia rĩa Ngai nĩ rĩa makora. Nona koguo twĩna thĩna mũnene mũno nĩ twagĩrĩirwo twĩre ciana citũ ma nacio ciana citũ tũmathikĩrĩrie marenda kuga atĩa. Ona mũthamaki we mwene rĩ etĩkĩre kũmathikĩrĩria ciana ici irenda atĩa. Na tondũ gũtirĩ gwakorwo na ũndũ ũngĩ ta ũyũ rĩ na tũtirĩ tuona rĩ na tũtirĩ twaigua rĩ reke twambe tũmenye Ngai endaga atĩa na ciana ici. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ magire gũthikĩrĩrio. Wathi mwena wa tungatĩri nakuo mae gũthikĩrĩrio ciana ici rĩ cikorora nako. Bari si mutungatĩri tũgĩcoka thutha hanini rĩ atungatĩri aya nĩo woiga nĩ methurĩire na acirika ithuĩ rĩu tũrĩ acirika nĩ twethurĩire mũtongoria na tũkiuga nĩ Ngai. Na haha tũgĩkinya handũ rĩu nginya atongoria makanitha makĩona atĩrĩrĩ aca gacira gaka gatiarĩ Ngai. Mabatiĩ gwĩka atĩa na nĩ mena marũrũ nĩ tondũ nĩ marona ta mahenirio mena ruo rwa ngoro tondũ mwana aramũrĩka mũtungatĩri akauga atĩrire na nĩ mũtungatĩri akauga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndaugire mena machungu macio. Nĩ machungu marĩa mena mo rĩ wa mbere njĩre andũ a bũrũri wa Kenya wa mbere mambe marekere atungatĩri tondũ nĩ maugire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthure nĩ Ngai niĩ ndarĩ wika ni guti mutungatiri wenda kunyona ona kesa ndietagwo tondĩ ndathiũrũka ngiuga mũndũ ũyũ tiwe rĩu no atungatiri maraiga ũyũ nĩwe mũthure rĩu niĩ kesa na harambe niĩ gĩtimo kĩu gĩothe ndietagwo kinya parento niĩ ndingĩetirwo nĩ mũtungatiri tondũ othe monaga niĩ ndĩrathiĩ kũbinga mũthamaki no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkũmarekera tondũ oneo maganirie ũthamaki wa Uhuru na wa mũnini wake Ruto nona na tũkĩrĩra mũno ngĩmeraga nĩ tũkarĩra no nĩ atĩrĩrĩ kanitha rĩrĩa twatua kũhingũra rĩ tũhingũragĩra mũndũ mwega mũru mũrogi mũici oke nĩgetha erire na mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa okire kanitha-inĩ rĩ okire na Bibilia na akĩhonoka na tũkĩmenya rĩu mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku nĩwe no niĩ ndiarĩ ho. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ arĩkia kũheo kĩrĩa endaga rĩ agĩthiĩ akĩgwa akĩeherera Ngai. Rĩu arĩkia kũgwa rĩ akĩona mbia akĩona maũndũ manene akĩona ũthamaki akĩriganĩrwo nĩ ahonoki. Rĩu haha nĩho tũrahũrĩrwo hunjia na haha nĩho hena thĩna na rĩu mũtigakĩhũre kanitha mũno ĩ tondũ na andũ aingĩ matwĩroreire ha 3/4 ao rĩ nĩ arĩa mahonokete makagwa o tũrĩ ũũ nake ekĩte atĩa agũire. Kaũndũ kangĩ kĩrĩa gĩatũmire agwe rĩ he ciugo ciugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia Koherethu 5 kũrutia hau 2 ĩraiga atĩrĩrĩ tiga kũiyũha kwaria kana kũiyũha kwĩrĩra Ngai kĩndũ. Ngai arĩ igũrũ nawe wĩ thĩ koguo ciugo ciaku reke ikoragwo irĩ nyinyi. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ ahonoka agwa rĩ ciugo nĩ ciaingĩhire igĩkĩra na nĩkiurĩrwo atĩrĩrĩ tiga kũiyũha kwaria nake agĩcoka agĩteithio nĩ andũ ake kũiyũha kwaria magĩkũra maũndũ marĩa meragĩra andũ rĩ nĩ mariganĩirwo nĩ mehera kwa Ngai. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora rĩrĩ ta ndĩronire mũndũ gwĩtwo marero matige kũiyũha kwaria nĩ tũrĩkanire ndĩna homa mũkandekera oro ũguo kahora kahora nĩ ũndũ wa Ngai na no tũgũgĩthio no gũkwagĩra ti ũndũ ũgũthũka. Rĩu tacũthĩrĩria rĩrĩ rĩu ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Baruku ndiũ nĩ na kũu na gũkũ mararĩ na ndĩrona kwĩna atongoria kinya agwitũ a Mount Kenya. Arauga atĩrĩrĩ kwanja arerire mheshimiwa Sabina arauga atĩrĩrĩ ebu angalieni hapa tuko na mrembo kabisa hata ukienda naye kwa kitanda ni kutingiza tu. Andũ aya nĩ mahiũhire kwaria na marathi marũmĩrĩire maũndũ marĩa mũthamaki araria na ũrĩa areka rĩ nĩ amagaithĩirie kĩroho gĩkĩ matirĩtigĩra kwaria mbere ya ciana matiratĩya atungatĩri matiratĩya aciari ona makariganĩrwo gũtĩya ithe wa bũrũri we mwene we hamwe. Na nĩkĩo ũrakora ũrĩa ũngĩ etagwo Ngamuru comment Ngau araiga ciana nĩ ciũragwo tũkanina thikũ 3 nake mũthamaki akauga ciana ciũragwo nake Baruku akauga Sabina nĩ mwega marĩ ũrĩrĩ. Rĩu karigwo andũ aya rĩ
nĩ thĩna mena guo nĩ matũhũhũ maikĩirio kana nĩki kĩna thĩna na nĩkĩo ũrakora Ngai arahũrĩte andũ akũmaconorithia tondũ korwo nĩ Raila rĩu thaa ici kũngĩrĩ mbara nene mũno korwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũreka maũndũ maya kũngĩrĩ mbara nene mũno no Ngai ararahũra thirikari yake ĩrũe na andũ aya nĩ tondũ maũndũ marĩa mareka matirakenia Ngai na niĩ ndirĩ haha njuge one term kana two term no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkĩtie na ũthamaki ũyũ biũ na niĩ ndikwenda kũgathĩrĩria kĩndũ hatarĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai arĩkie na ũthamaki ũyũ ti mũndũ ũngĩ ũtũmĩte nĩ mũthamaki we mwene na nĩwe baba witũ thaa ici nĩwe baba wa bũrũri na thaa ici ona gũkĩra ũguo kũrerwo ũngĩtio mũthamaki waku ndũngĩtwara Museveni ndũngĩtwara Trump ũngĩtwara Ruto ũngĩtwara Ruto ũngĩtio we no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ wĩ haha maũndũ marĩa ekire nĩmo matũmĩte bũrũri ũritũhe nyitĩra ũhe ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie nĩgetha tũke na maũndũ macio na no tũgũcokerera inio wa gweta tondũ twĩragĩra Ngai nĩ tũhiũhaga kwaria mũno tondũ atĩ Ngai akoragwo igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ actually kĩrĩa tũmwĩragĩra nĩkĩo no atũheire no ithuĩ twenda kũmũkenia Ngai tũgũkũhe kĩrathi betha na thahabu na tũtiũĩ nginya tani iria ndiĩ nyamũ ĩyo nĩ ndũ ĩtagwo betha no nĩ ngĩonaga na gũkũ ũguo twĩrwo atĩ nĩ mũtungatĩri nginya nĩ ithuĩ ararĩrio na ithuĩ tiga kũhiũha kwĩranĩra ũndũ ona tiga kwĩragĩra nginya Ngai ũteng'erage tũteng'eraga mũno tũgamwĩra Ngai nĩ wekona tũgekora ma nĩ twagire kũhingia no atirĩrĩ twagirwo gũkorwo tũgĩka atĩa Ngai arauga atĩa nĩ tondũ wa bũrũri na watwĩrwo atĩ no Ruto tũngĩnengerana na nĩ twathĩtwo mũhunjia kũhoyagĩra atongoria aitũ na nĩuga ningĩ anga ũthamaki ũyũ Ngai nĩ arĩ naho hau atĩa tũgũcoka nĩgetha ũtwĩre nĩ atĩa tũikĩrie hanini tũgathiĩ handũ nĩ ndĩroka tũraria cia bũrũri wakwa na waku tũrathiĩ Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tuesday bana on the Gen Z Manifesto. Tunauliza, are you ready and willing to have a dialogue? The political class na religious leaders wanadai tuketi pamoja, tubonge, tuongee, lakini are you open for that arrangement? Alafu msisahau watu wangu, Prezo alisema wale violent protesters proof kwa miguu. Lakini kumbuka, kuna some guys wenye walishutiwa hawakuwa looters. I mean, kuna 12-year-old alishutiwa kwa hao yao. So, with all that information, are you still willing and open for a dialogue? Yo, Tuesday bana from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida form ni kuongea ikutoke. Get ready, get ready, get ready. I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Oya, ngatho cia mwanya thengi muno makinde ni ndacokereria ndigukirĩa kahinda kanene tondu ndirakwira no nginya tukiaranirie na bururi uyu ni witu ithuothe na no nginya tumenye ati ni kwihokerwo twihokeirwo ni tondu wa ciana iria ndina cio na iria wina cio na iria tukugia na icio ingi mutondo go no ririkana uguo riu ri cio igakora ki twaigirira ngoma kumbe-ini na no nginya nake mundu utoi ndoi na gutiri undu muruta mundu utoi ati ndoi na ndoi ati ndoi nikio tuhana mutungatiri na nigetha atwire atiriri ni ati o tutoi na tubatie gwika atia na no etekira ndimwita muna Victor Oguo na muramwita ona ni ndamwita ni tondu he maundu mahingite maria aritie makahinga ni tondu nie by the way ndigukuhenia ni ndingiamba kwiranira no riu Ngai akiuga ni ukumukararia Ngai niwe iguru ya mothe to no ho twathomerwo twiro Ngai iguru na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ Joel Ng'ang'a thengio muno makiria geithia Reverend Maina wa OTC no ageithio ni Joel Ng'ang'a Paul Smartboy thengio uroiga maoni mane maitũ na nĩguo ndũhĩtĩtie no riu turerwo ni munabii kuringana na maundu maikarite ati Ruto alidanganya ati ameokoka agicoka ona giti akigwa okay noguo tuga noguo woiga tini nie ndiraratha nie ni kwamukira ũrathi David Wambura ati mere uma Sara Salemu ti kuhonoka ni andu ahenagia Joel we Mombatha ngatho Smart Boy ni ndaguthoma Smart Boy sasa ni ndaguthoma we uthaya thengio ndigũcokera Esther Kimondo ati Reverend Maina OTC ni munabii wa Ngai andu metikire kuigua uria Ngai aroiga Bethi thuo we kuria mwena wa Mwea uranjira ndungiuma ho no ngiaga gya kuria Ngai arokuhe nyingi ndukage mere hakta kaire tugagwitu gaturi karatwira twi hamwe muno na Martin Mugambi ngatho cia mwanya ndikwenda kwaria muno tondu ni ithaa rimwe riguthira ona ndina less than an hour no woiga ati ni hamahitia mekikire mutungati mahitia ri uyu ni urekaranga na make na andu mamenye ati ni ahonokete ndaigwa agithoma message hau mundu aguthie kanitha ri na Biblia no heo platform haria mbere ri ni kuga ni werira kira gwikaga ni mundu athiaga gwacoka gakora ni wagaruru ona eko honokete maita 20 ugicoka gokigwaga ona no kuri mundu wi guku nake wahonokire to ndari na mutumia ona muiritu wa kanitha akigwa agicamoka riu ri uyu ri kira gwekire twero ndukae kuhiuha kwirira andu kindu kwirira Ngai kindu hindi ri urerira andu unduri ni Ngai ukoragwo kirira wita muthamaki na riria waga kuhingiria andu a bururi ri ni Ngai waga kuhingiria na nikio haha kianda ri karaini kainya karaiga atiriri kuherethu 5-4 riria werira Ngai kindu muhingirie narua amwe ndakenagio ni urimu hingia uria umwirire nigetha Ngai akurathime riria werira Ngai kindu ri araiga muhingirie narua na urire matwiragira me kanitha-ini ri matwiraga turaingira twambiriirie nona thibitari igie ndawa kugie na thitima anake ni tukamugitira na tumuhe security matina hingia narua handu ha kumagitira ri maronire wega manjie kumoraga kuguo ndikio urona bururi ni urituhire tondu uyu maundu maria erire andu ni aregete kumahingia na nikio haha rugongo haiga atiriri ndukanahiuhe kwaria kuguo ni kuyuha ayuhire kwaria we atengerete nigetha ahingirio uria we arenda kuguo nikio wonaga kinya maundu maria mari ma Hurubaru Hasurabadi na andu arikia kuingira ri kai cia thire ku ikiehera riu bare no ri ni yake na Ngai tondu ni erire Ngai muthamaki riria araria ni mwihitwa akoragwo akiria na Ngai ni ngagitira indo cia andu aya ni ngagitira mathibitari magie ndawa kugie thitima na andu mature na wendo na nyitithanie nduriri ciothe hindi uwereragira Ngai ri no kiya mwihitwa na Ngai ri waikarira gitiri no wahingirie maundu macio akorwo ndwahingirie ri tiga kuga ni andu mena thina mararua nawe ni Ngai we mwene ararua nawe tondu wa mwihitwa uria wamuhenirie naguo na riu iyo bara gutiri mundu ngihota kumenina tia mundu ino ni ya Ngai na riu weri no athire maruini athaithe Ngai wake hari wona ndarabatara guteithio tondu ihinda ni ithiru
niwe mwene ahete kamucemanio athie maruini athaithe Ngai amuria ati riu Ngai ngorora naku gwika atia tondu ihinda ria tungiathaithire Ngai tutikae gukinya haha ri chance iyo ni yagire nona koguo ena ihinda iritu maundu maria wereire andu ni gukua marakua ng'aragu ni weyo ciana citu aciire ni ikona wira gutire wira akinya etagwo atia kazi mutaani iria yari kuo na ndwamerite kazi mutaani igakorwo ina warie muno ni yathirire koguo ri ti andu aya wahenirie ni Ngai wekire atia wahenirie giki ngiri atungatiri matigatuiro muno ni mundu wathire akigaruruka no ni ngwenda kuruithia aria mekuo ihinda-ini riri aria mara muthamaki aceraga kurio na ni mathiaga kwi munene na ringi no mathiaga kuri munene ucio ungi ni magirirwo guteithia muthamaki na kumwira uhoro wa ma matige guthiaga ni tondu wa kindu kiria uraheo tondu bururi witu worire hindi ya uhuru ni tondu wa tungatiri tondu mateng'eranirie na kiria maheago State House aria angi magitengerania na kiria maheago Kareni umuthi uyu ri ni mutungatiri uriku utarona bururi ni urite ni mutungatiri uriku utarona ciana ni irakua ni mutungatiri uriku utarona thibitari sana yagire kuruta wira handu ha mere muthamaki ma na mamuteithie tukinya makoro me social media ini no mamwite na mamwire ma bururi witu urire haha ukorira haha na tungiko uri bururi witu no wike atia no hone no riuri aya ni anabii agwithurira anabii agukũrathagira uria we urenda kinya rire bururi urahia ri urenda makwire ni kwega ria ciana irakua ri tukona igithiko ri o marenda gukuonithia atiriri ciana ni murimo irathi na ni gukua ireka atia irakua koguo ri ni turi na atungatiri na tiothe tondu mekuo ega muno na andu a bata muno no ni atiriri ni kuri na gakundi ga atungatiri na nyonaga maimera makaiga ati bururi ni uthukire na hindi yo arauga Sunday no ngira ari kuo muthamaki arari ku uraregete kumwirira hau niki eku ni getha kire kirenda kuneano itigae gwika koguo twina thina munene muno mundu wa Ngai makanitha ni kuharama harire kana niki tondu you know na em ya kanitha kana lengo ya kanitha yari ki mutungatiri tondu kire gutuma ringi mutungatiri ucio age kwaria mani tondu oko kuma kanyamwa gutigwo na ringi kuri metigagira matigatuike victimized kana ni wagiro ugitigira mutungatiri ndugakiuge kaundu ringi munene rugi ucoke witigire niro ndu ni urandiri na president wa mbere ni ndie ndamena muthamaki wothe ithuo na kanitha-ini twamba kuhoera thirikari na kuhoera muthamaki ono wikuo ndingiaga kumuhoera ati tondu Gen Z ni reka maandamano ikauga no nie njagirwo kuhoera thirikari mwona opposition hoere ciana citu na andu othe mathina mothe no ni atiriri kiria kingi tuteithia ithuiri ni gwitikira kurugama ithenya-ini ria Ngai tondu tutire turetikira wega kurugama ithenya-ini riria rio tondu ni urona ingi support mweno ingi aria mai nyonekane ta ndathi mweno ria uyu agacoka nona ithuiri tutie twakorwo thiini wa thirikari undu magiuka kanitha-ini gwitu ono ati undu tungibatara kindu tuthi kurio ithui tuhoyagira bururi uhone ona aria mahengerirwo kindu hindi ya thirikari ria hari hori angi ona tikio mariaga umuthi angi ni makuire angi thaici ni maneirwo mamilioni makigurirwo makari magiakirwo meci magiakirwo makanitha no ni ati ndameraga atiriri bururi ni waingira irima na tukirira ona nyine mugeka atia ni tukarira ni tuonete atungatiri magikua nona ni tuonete atungatiri magithiko kware-ini ni tuonete mutungatiri agetho na akaga niki tondu ni twaregire kurugama ithenya-ini riria riri ritu tuiguithanie muthamaki na munini wake tumere njira eno ti njega tukinye tuthi kuri kiria muthamaki nona tariu ri ni kuratuika atungatiri nio marahurithania mbara eno no riria tweragirwo ri aigire kanitha ndikahura tuguturania hamwe na inyuĩ tugutura turi ngwatanĩro no riu ri turenda kuingirio kia hinya no riu kiria gwika ri kuingirio kanitha iria thiaga kuo ti ithuĩ nona
ti ithuĩ. Koguo nĩ kũregana na atĩ atungati nĩ maranyita mbaru Gen Z hĩndĩ ĩrĩa mekũrũrũngana, hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩgũthiĩ na mbere, na ngwĩciria nĩho kũratuĩka mũrero nĩ mũrarũithia thirikari na nĩ mũrakenerera mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ona arĩa magĩkorwo makĩrũithia rĩ, no acio mamũkuhĩrĩirie. Tondũ ithuĩ tũtũrĩte na ciana ici, na ithuĩ tũtũrĩte na mathĩna maitũ na gũkũ Korogoco na Kĩbĩra na gũkũ Kariũmbangi. Nona koguo ithuĩ rĩ gũtirĩ handũ tũngĩũka tũhũrithanie, ona gũtirĩ handũ ithuĩ tũthiaga tũkaruta press itũ ĩkaiguĩkana, no nĩ kũrĩ arĩa mekaga atĩa marutaga ĩkaiguĩkana. Koguo rĩ nĩ atare kanitha icio tondũ na ti nginyu igana, na Kenya kwĩna kanitha nyingĩ, koguo kanitha ciothe nĩ cieherio. No ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri, rĩa kũhoera mathĩna marĩa marĩ kuo, kinya bũrũri witũ wĩke atĩa ũhone. Njuge atĩrĩrĩ, na haha ngwarĩria andũ aitũ, nĩ ndarĩtie ũhoro wa maandamano ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Gwĩciria nyamũ icio andũ aingĩ nĩ macionete mũno. Na rĩrĩa ndanjirie kwaria atĩ maandamano matigathira 2023 ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie wega biũ. Nĩ twagĩrĩirwo maandamano maya tũreka nĩma nĩ tũretha kĩhoto. No niĩ nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no ndũ nĩ ndawarĩtie kinya maandamano maya matokĩte. Ngiuga atĩrĩrĩ, maandamano marĩa mega rĩ, mangĩkorwo me ma thayũ rĩ, na mangĩkenia Ngai rĩ, nĩ rĩrĩa tũkumĩra tũnyitĩte Bibilia ithuĩ tũthiĩ tũkĩhoyaga. Nona no maandamano ma gũikĩrio tia ngasi, ma gũikia mahiga, ma kũrũa na mũthigari, gũtirĩ mũndũ umĩraga akĩenda mũthigari one ũru, gũtirĩ mũndũ ũngiumĩra maandamano ũkĩenda ũthiĩ maandamano na ũkue. Nĩguo twoimĩra tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkaire andũ mũno, nĩ tũkaire atongoria mũno, na nĩ magĩte gũtũthikĩrĩria. No rĩu rĩ, ihinda nĩ rĩakinya tũkumĩra bara na Bibilia, rĩu twanjie gũkaĩra Ngai, tondũ ndĩna makĩhonia kĩa bũrũri ũyũ, na mbara ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ o mĩena yerĩ, mwena ũrĩa na mwena ũyũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩnina tiga Ngai. Na tũrabatara gũkaĩra Ngai, na andũ matikae kwĩhenia atĩ matiangĩoka oka kũhonia bũrũri. Hatirĩ, na no kũritũhe mũno. Andũ matigĩciria atĩ acio angĩ moka megũka kũhonia bũrũri. Aca, no kũritũhe mũno, tondũ ona ũyũ rĩ twoĩ nĩ bũrũri oka kũhonia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ ho. No niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa bũrũri rĩ kĩna Ngai. Andũ nĩ megwĩtĩkĩra ũrĩa maimĩraga maandamano, tumĩre tuthiũrũrũke Nairobi ĩno, tuthiĩ Nyĩrĩ, tuthiĩ Mĩrũ, tuthiĩ Embu. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthiĩ tũkĩhoyaga, twĩre Ngai nĩ tũremetwo. Twoimĩra maandamano rĩ no tũrakua, twoimĩra maandamano rĩ borithi nĩ iratũhũra, nacio borithi rĩ nĩ iraumia. Twaumĩra nĩgetha tũrũe na borithi itũ, twaumĩra nĩgetha tũcine borithi. Ũrĩ wona rĩngĩ borithi ĩgĩcinwo? Nĩkĩĩ kwĩna andũ mena hinya ũũ marahota gũcina borithi, kinya borithi ikora? Nĩ kuga mbara ĩno nĩ ya Ngai. Nĩno no ĩtũme bũrũri ũyũ ũthiĩ hathara nene mũno. Mũndũ mũũgĩ na atongoria ogĩ nĩ maikie maitho kabere, na kũrĩa matarona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, moke tũmonere, tũmere bũrũri ũrĩire haha ũkorĩra haha. Na rĩu tareke ngwĩre, nĩwona kinya ũguo ũrona mĩena yothe ya mũng'ethanĩro, thaa ici thĩ mbara ndĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũtongoria nĩwe ũrakĩrwo ehere na andũ matiramwenda. Gũtirĩ mũndũ wĩna gĩthimi ũrĩa ũngĩ ũroka nĩwe agakorwo arĩ mwega. No nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrona ũgwati mũno, tũtigĩtie hanini, mwena ũyũ ũngĩ naguo wanjia mbara. Koguo mwena wa mũng'ethanĩro rĩ kũrĩ ona mbara ĩmang'etheire, na roho wa Ngai ndahenanagia. Na nĩ ũkuona aya mekuga nĩ ũyũ, aya maiga nĩ ũyũ, aya maiga nĩ ũyũ. No nĩ kũrĩ na ũru ũmehithĩire ũrĩa ũgũtũma marũe mũno na mage kũiguana. Haha mekwaga kũiguanĩra rĩ, hena njĩra ĩngĩ ĩgũtemeka mwena ũngĩ ĩngĩtũma andũ marĩre mũno na macae mũno. Koguo nĩ ngwenda kwarĩria acio maraiga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, wa mbere mambe maikare thĩ, mambe mahoe, tũrie Ngai kĩũria kana ũyũ nĩwe, maiguithanie, tondũ manjĩrĩria kũrũa gũthũka makĩria. Niĩ ndĩrona ũgwati mũnene. Na ngũria kĩũria, thĩinĩ wa thamaki ĩrĩa tũkoretwo twĩ nao rĩ, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrutĩte wĩra ũronekana? Wĩra ũronekana mũrute bũrũri-inĩ, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrona tarutĩte? Ĩno ndetere wa Kĩbakĩ. Wa Kĩbakĩ. Na Uhuru ndanaruta wĩra mũndũ. Ndũkĩũrĩte. Haya, vision ya Kĩbakĩ rĩ yarĩ yake ya 2030
2030 niguo turore haha na haha niho muthamaki wa mugwanja gokira okorwo tutigwiciria nigetha Ngai atuhorohorerie mehia maya gutire mundu utari wa thiomo kana wakini wakini ri ni mundu uria wiraga tumaundu twaku ati umuthi ungihitia uhuruke kana huruke mathiko-ini ni ngarugama njuge na we nyina wa Njoki na Kamau muke ndimuonie indo imwe cia muthuri mutarekaga atia mutaramenyaga haria ikoragwo niguo kinya kire mutumia ataroi ri wakini tondu ni maimiranitie ngoro niyo ngimuhihinya ihuha nuona niwe uwi kioneki giakwa nyumba ino ndakaga ri ni ndakwiraga uria ndirenda kumiaka na ndieraga mutumia yani wario wa maundu ngoi atiriri kioneki gia Kibaki ni ari na wakini kioneki gia 2030 ri no wari wakini wake plan yo igicoro maundu ma magiko ati no tuingerie nduthi no kugie barabara ati kiundu giki nigetha gikinyanirie 2030 ri na gikonekana niki ndaugaga ri tondu ni agikua ri no wina kioneki hatiri mundu wina kio gutiri hatiri mundu hatiri wakini wake eko ni tumwe akiri ho ni kumwaria tutaramwetha ni kumwaria tutaramwetha riu ri ni ndacuthiriria ndirona mundu na ihenya muno uroka kuhota kunyita kioneki giki ya 2030 nona tondu amwe ni gukora makorete bara magakora gukiro na ngi ni kuigua no ni kuri mundu wari wakini oi kwanjitie atia matwarithagia atia no thaici ndangiendeka ona ngithie kwaria ti wa bata tigana ucio tondu ndarahota twi hamwe riu ri andu ni maiga ni matiangi na nie ndinauga ni matiangi hau ti roho hau ndaiga ta mundu matiangi ri umuthi agituika president ri ngumwira utoria ndamwirire 2022 ndamwira mauti Kenya no mukarira aria maragia uru mitandao-ini ri ngugo uria ndaugire hindi ya Ruto angigatuika president no agaturiria na Matiang'i ni andu aria matihite katiba muno na ndendaga kuma raini-ini na nikiwonire riria ari thirikari-ini ya Uhuru arutaga wira kinya tugacaya tukoria kairigu atangiigua tha tondu Matiang'i ombukaga agikwo uria areka ahinyitie eiguru ri niguo aramuria atiriri nyomboke kinya hindi ombukite mumiite na hindi yo eiguru kinya riria na munginegena ndatigaga gwika uguo kinya riria ariro ni munene wake riu tiga eno tiga no gutiga tigaga riu ni ndirakiona ugwati tu ni hoete undu na ngori andu ayo uguo marauga ri ni ndamerite hindi ingi makia kunjigua ri u maraiga niguo no ni ndarora uguo nguno ugwati munene mundu atangiona giti kia deputy president athia president na nie ngwira kinya andu aria mamuherehete ndikiui na aria maramwenda inyuona inywe Gen Z tigo uguo muraiga ati muthamaki ni aramuhinyiriria mau mukageragia gwika maandamano agakorwo muru gukira uyu wiku na matigecire ati maramuthura agekaga uria o marenda na roho wa Ngai ndahenanagia umuthi ni tukwariria uru na twiro no ni njui atiriri haria marigiririo-ini uguo marenda ri tukiuga ni kunina mwaka umwe na nuthu ri andu niguo makaririkana he mukuri ni waritie Kameme TV twi hamwe na mundu ucio ndangihota kioneki gia 2030 tondu ndariho hindi iria gwa planago undu ucio no ni kuri mundu umwe na ndangiendeka ui maplanaga atia tondu mundu gwito Kalonzo ri ari ki hindi yo prime minister ari vice ari vice wa Kibaki ari vice president etiguo koguo ni oi uria wothe maragia na Kibaki na kioneki gia 2030 riu ndungithi woe mundu na haha kaimbaga ukeuge no amune president ariki kioneki gia 2030 ndangihota tondu ndoi nyumba yo yacoretwo atia ya planetwo atia riu mundu uri ungihota ri kumenya kioneki kiari kiri ni mundu uyu gwitwo Kalonzo no tha icio na ngiaria ndangiguikana no niwe uwi wakini uyu wake ri tondu ni akuire ri twaplanaga atia utuku na muthenya
Nona no thaa ici ndangĩonekana Acha. tondũ andũ gwĩkĩrĩa marenda na niĩ ndinaiga mũthure Kalonzo no niĩ ndaiga atĩ nĩwe wĩna kĩoneki gĩa 2030 nake Uhuru kĩoneki gĩa Kibaki agĩũka agĩkĩnyitĩrĩra tondũ kĩarĩ kĩega Uhuru aruta wĩra wonekana no tondũ nake Uhuru rĩu ndakĩrĩ ho rĩ no ũngĩhota kũrĩkia kĩoneki gĩkĩ no ũngĩhota kũrĩkia kĩoneki gĩkĩ no arĩa marĩ kĩambĩrĩria nĩ arĩa marĩ kĩambĩrĩria tondũ nĩ ũmoe nyũmba ĩno yacoretwo atĩa harĩa igũrũ rĩ twaugĩte yakinya igũrũ rĩ he gwako kanyũmba kahana atĩa nĩ ka Oshimeni kana he gwako kanyũmba tũigage kamera hau yonage taũni yothe kana nĩkĩ no rĩu kũrehe mũndũ to nyũmba ĩno ũrĩa yaburanĩtwo rĩ ona mĩrĩkĩre yayo rĩ ĩgũkorwo ĩna thĩna mũndũ warĩ kĩoneki nĩ ũrĩ weciria ũndũ ũcio Beara akĩoneki arĩa mapuranĩte arĩa mapuranĩte mekũ na maria matingĩiguĩkana na matingĩendwo no nĩ tondũ nĩ kũragĩire andũ marokire maraiga nĩ ũyũ niĩ na ndina thĩna nake ona moiga tũmũthure tũkũmũthura no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ akiuga nĩ kũnina tamu ĩmwe kĩrĩro ona ti tamu ĩmwe mwaka ũmwe na nuthu kĩrĩro kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ nĩ kĩnene mũno tũkambia kuga wa tamu niĩ njuge atĩrĩrĩ twĩna andũ Ngai ahete mũgambo na Ngai arathime Rigathĩ wa Gachagua tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ rũrĩrĩ rwao tũtirĩ tuona mũndũ ũrũĩrĩire rũrĩrĩ rwao ta mũndũ gwĩtwo Rigathĩ kaba oragwo aregeire hau onetwo mũkabira nĩ rũrĩrĩ rwitũ arĩkia gũtetera rũrĩrĩ rwitũ agacoka agathiĩ akaiga ithuothe tũrĩ wa Kenya aranjia gũthiĩ kamba-inĩ arathiĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ arenda kũnyitithania andũ othe niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra Rigathĩ wa Gachagua tondũ Ngai nĩ amũhete bĩba na mũndũ ũyũ ena mũgambo ena hinya wa Ngai no ũyũ nageria gũkirio ndĩraigire ũyũ ndarakirĩka nĩ mũkari nake no ũyũ ona mũthamaki angiuga atĩ anyitithie mũndũ ũyũ ti ũguo araiga atĩ ũhoro wa Gen Z enda kũmenya bũrũri no ũthũke ndakwĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na Ngai ũrĩa koretwo akĩaria enda kũmenya bũrũri no ũthũke rĩ nĩ anyitithie mũndũ ũyũ gwĩko maũndũ matarĩ monekana na Ngai ndahenanagia tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthaka na mũndũ wĩna bĩba ya Ngai Danieli arĩ na bĩba ya Ngai atũmire kũgĩe ng'aragu thĩ yothe thĩ ĩgĩthingitha gũkĩgĩa ng'aragu nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũhetwo bĩba nĩ Ngai koguo Ngai agĩkũmena ane bĩba ũrĩ na bĩba yakwa kinya we nĩ ũgũthira mũthamaki nĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahete Rigathĩ mũgambo ĩyũria atĩrĩrĩ tũngĩteithania atĩa kana ingĩka atĩa akĩmũthaithia mwĩre atĩrĩrĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie mĩaka ĩno ĩrĩ ndĩkĩrĩkia na thayũ coke tũtũngane 2027 nona tondũ kwĩna ũgwati twĩ hamwe maikare thĩ na mũgathe Uhuru wa Kenyatta maikare na hau handũ gũtarĩ social media mathi maiguithanĩrie na kũu moke matũnengere president no niĩ nĩ ngũmera thĩinĩ wa roho wa Ngai ndĩ mũnabii ũtoĩkaine na no ngorwo ndirĩ igweta inene no niĩ nĩ ngũmera atĩrĩrĩ matigatũrehere matiani tondũ no agatũrĩria no agatũrĩria na nĩ njũĩ thaa icio no ngĩona message hau kũrĩ andũ mararia ũru rĩu thaa ici nĩ ngũrora no nĩ atĩrĩrĩ ona ngiuga tũtigathure mũndũ ũyũ rĩ noguo mwanumaga ngĩmwĩra nĩ mũgetĩkia mũgakorwo kĩrĩro-inĩ niĩ Ngai wakwa akĩndeithia ũguo rĩ na ndathiĩ maru-inĩ ndahoya rĩngĩ rĩ niĩ ndĩrona kĩrĩro kĩa mũndũ ũyũ koguo andũ matigetĩkĩre kũheneka na niĩ ũguo ndarekereria ndũmĩrĩri rĩ kũu kũngĩ rĩ nĩ inyuĩ ndatigĩra twaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ tweterere nanga tũkĩrĩ kũnene mũtieterere ĩti mwaka ona ti mĩaka ĩrĩ nĩ tũthiĩte biũ nĩ mĩaka ĩrĩ tigarĩte nanga ĩkĩrĩ kũnene ũrĩa mũrenda gũthura thurai mwĩkĩre no niĩ nĩ ngwĩra andũ a bũrũri twambe tũthiĩ maru-inĩ tũtikae kũhenio na hurubaru tũtikae kũhenio na bottom up tũtikae kũhenio na t-shirt tũtigwo nĩ maũndũ marĩa mekwĩyumĩria gũkwĩyumĩria maũndũ mangĩ andũ aya bũrũri wa Kenya kwenja mahuti Kenya tũgarũragwo nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩkĩo ũrakora andũ aya aitũ tũhenekaga ta ngĩrĩ ta rĩu rĩ twahenekire tũkĩrwo Waititũ nĩ mũici na Waititũ ti mũndũ mwega Waititũ niwe ũiyĩte gũkĩra andũ arĩa menda gũkũ ndũrĩrĩ iria ingĩ iraia ũtukũ na mũthenya cigĩtuonagia matanuko no ithuĩ rĩrĩa twerirwo Waititũ nĩ mũũru rĩ Waititũ aikirio kamĩtĩ na tũkĩriganĩrwo ciana citũ cioragwo twamũthika tũkariganĩrwo no ndũrĩrĩ matiriganagĩrwo mũndũ wao ndangĩikio thĩinĩ
mundu wao mwamuraga matindikanaga nawe kinya matigire ni wakinya murinde kugo na Waititu ahititie uguo biu na ona agikite mahitia kwagite o kawega kamwe ekire tukigia thirikari kwagite kawega o kamwe ateithirie mundu umwe andu a bururi wa Kenya maige atiriri Waititu ni witu ni tukwanjia kumutetera tondu korwo andu ni manjirie kumutetera Waititu angirija mbona andu aria angi kabira iria ingi cianyitwo andu makarurungana mundu ucio akanengera bondi ya 30,000 ona gukiri wanyititwo ataga waruke nanyititwo hetwaga miaka igana na ni areke eja mubunge koguo ri tuinaga rwimbo tukaiga atiriri ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua koguo tungire tugitangathirwo mundu ni muru ni mukora ekire na mutumia wake na nduna yaya angi maiyete kinya na ciana ciao na kazini na mario kuo tuiru tumbe tutetere mundu witu arikia kuma ri tumwira icio ciari nyingi muno tamba uguthemeri eja no tie thiini nuona kamwira tonde gwagithirio guo ri andikithia yuthi kana manengere mundu ngigana igana mathi makagure nduthi icio ingi merikirie gwirika gwikate kuriha tona indo iria turareherwo na guku ri imwe no cia uici nuona na nikio rona indo ingi kinya cioka kureho tondu ni cia uici gugakorwo kwina ici angi nao makaikua cigathi na maundu tareke gucokia thutha hanini mutungatiri tondu ugire bara iria iho ri na muthamaki uria twi nake ri ni yake na muthamaki uria wi iguru ugire ne muthamaki uria rutoro tukimutie muthamaki wa gukuthi ni wa gukuthi bara iria nayo ri nake muthamaki wa gukuthi ri atongoragio ni wa iguru riu mena bara riu nake akaga kurumirira wa iguru urio kontrolaga uthamaki wa gukuthi ntoko ne augire haha araugire ne waka kanitha state house toko araugire akenie muthamaki riu urio iguru riu hau ri kanitha wa Babylon hau ha gwaka kanitha ri gwiciria no njire no uiguire ndauga atiriri andu ani maheto maundu mahana tari matuhuhu waria ri handu ha wendeke ri ukameno mundu kuga ne gwaka kanitha wagiriro kuhurira ruhi na wendo ni kwendo arendiro kandi kumeno ndakimenye ti muthure Daudi akiro ndukunja kira kigongona moko maku maiyuire thakame we niwe ona uko tutiramuona haria niwe baba uri ungiuga atiriri ndikwenda mwana ono mwakue kugu mauru maya mothe kinya thigari iraita thakame thigari iria ciroragwo muthigari aringiro na ihiga thakame ya jensi na ya thigari iracokerera baba taifa tondu niwe ungiuga atiriri niguthikiriria andu aya niguthikiriria borithi citu no riu ri wauga hatia ciana ciurago muru comment nake auge ni morago urinde kuga ndareke ngwire na nie ngoro ndi thiini wa roho nona andu aria makuite tungithuthurio ni andu moe guthuthuria na nie ni thiini wa the ya kiroho ni ingi gukira uria tui mirurungano-ini tondu kuri wakwirire na kuu githaka-ini orite kuri waringirwo agithi kugwira na kuu njugi atiriri ciana iria iranyitwo ihinda-ini riri nie ni ngwenda kumehoya ni matige maandamano ndamera nie ta munabii wa Ngai manginjigua ni sawa mangiako njigua ri ni okay andu aria maranyitwo ihinda-ini riri ni megukona ihinda inene muno na kiria muraruirira ya 2027 ni ugakorwo wi njera tondu andu aingi megutwarwo njera na maundu maria mekuigirirwo mekuoho kuma miaka 7 10 kinya 20 maundu matariho ona wona handu hena mirurungano tia kugera hakuhi nayo tondu andu a marenda manyite andu mamuonie twamunyita ni tukumuoha twamunyita ni tukumuoha guoya ndigitha mwikiro guoya no uria wanyito ekoho miaka 20 gutire wakiri wathie mawakiri maya maitu matetagira mundu wina igweta utari igweta gutire mundu ungi gutetera no Ngai okire kuguo kwina aingi muno anyite matari na igweta na thaa ici gutire mundu ungithie kumarora ona andu aria mararuirira makaiga turenda uyu marera turenda uyu matire mathi kumaruirira njuge atiriri ta cuthiriria hindi iria ciana citu irakua ni kuri andu methaga sympathy na maundu macio nuona atiriria mundu ucio akua hau niho rakenera to ni uthie ngari iguru uge ni muronaga ciana citu ni muranyitia ciana citu warikiria kwariria hau ri uhoro ucio gathirira ndukaigwa ringi ona ndakaima family yo thutha ringi nuona Ojwang arathikiro kinya twarago na ndege kinya ithanduku riake kinya ngari ire mukuite irekago uta ndege no ni tondu andu acio ndigetha mahorerio monio turio hamwe
no andũ aitũ mahuti Kenya rĩ maratwarwo na pick up Gũtirĩ mũndũ ũramaka. nĩ pick up Ma. gĩconoko na gũtirĩ mũndũ ũroka akauga atĩrĩrĩ family ĩno tũkũrũgama nayo no nĩwona hau ndĩrarĩ mathiko mangĩ haha Mũrang'a mamwanake woragĩirwo haha Kasarani Boniface gũtirĩ mũndũ kuona kuu wa thirikari no na kũrĩa rĩ kwĩna bata mũno no kona atongoria aitũ Agĩkũyũ rĩ mathiĩte kwa Ojwang no matingĩhota kuoya arĩa mathi kwa Boniface tondũ ithuĩ o ũrĩa ndakwĩrire nĩ twaikĩrio roho wa kũmenana na kũnyararana kũmenaga mũndũ bila sababu roho ũyũ wa ũitangi wa thakame mũtungatĩri tondũ thakame nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ tũkĩigua nginya kĩrĩkanĩro-inĩ he thakame yaitirwo na Ngai akĩrakara mũno no thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte bũrũri ũyũ rĩ nĩ thakame nyingĩ mũno makĩria mũno actually thakame ĩrĩa ĩraitĩka nĩ ĩkĩrĩte ya terrorist arĩa moka maka tarĩu nĩ kwarĩ na Westgate attack tũtioragĩirwo andũ ta arĩa maroragwo na maandamano kwĩna thakame nyingĩ mũno ĩitĩkĩte bũrũri ũyũ na no ĩrathiĩ na mbere na gũitĩka mũtongoria wa bũrũri araugire marathwo magũrũ nake ũngĩ arauga na mũtwe nĩ meherio thakame ĩno tũkũndiri nayo atĩa na Ngai ũrona atatarauga atĩa na thakame ĩno nona kiugo kĩu araugire kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno na niĩ nĩ nyendete mũthamaki na ndingĩmũhũra na mũtikaige ngĩrwo thiĩ na ũru ndĩmwendete nĩ kwanja nĩ mũtungatĩri ũrĩa mũhoyagĩra mũno na niĩ nĩ ndũmĩrĩri mwaregire kũigua tondũ no ndakĩmũheaga ndũmĩrĩri deputy president ngĩmwĩra ũthamaki wake ũrĩa ũkaritũha nĩ ndatũmaga akĩmanicũng'wa nĩ ndageragia kũmetha ngamera rekei tuonane ndĩmwĩra gũgaikara koguo nĩ maregire kũnjigua ona njuge onake ona rĩu gwĩkũritũ ũguo na ũndũ ũcio ndĩũririkanire ũmũthĩ ona Matiang'i rĩrĩa arĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa thirikari gĩarĩ kĩrĩkũ onake nĩ anjĩtire na ngĩmwĩra ũhoro wa thĩna ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo na thĩna ũrĩa ũgũka na akĩandĩka ibuku-inĩ we mwene na secretary wake na akĩnjĩra maũndũ maya ngũtigĩrĩra mũthamaki nĩ amenya angĩkorwo ndoire maũndũ macio no ritũ hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire kĩrĩro kĩrĩa kĩgakorwo kuo rĩ ndikuona ũrĩa angĩũka kũhota kũnina kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo no athiĩte kwĩ Matiang'i ofici yake twaikarire thĩ mathaa matatũ nake no ũndũ wothe ũrekĩka mandakwĩra mbere ya Ngai Matiang'i angĩthiĩ ibuku-inĩ rĩake na secretary ũrĩa warĩ wake no ndĩmũririkane ũrĩa etagwo ingĩgere gwĩka atĩ mama nĩ mandĩkirwo maũndũ marĩa mothe ndatarĩirie na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgekĩka na ũrĩa gũkahanĩka mwarega gwĩka no na ngĩmwĩra wĩre mũthamaki no na haha ndigũkwĩra ũmwĩre etĩkĩre njoke ndĩmwe na akĩnjĩra ũmũthĩ kana rũciũ ngũtigĩrĩra nĩ muonana tondũ na niĩ ũhoro ũcio ndaigua nĩ wamakia nona rĩu rĩ angĩkorwo nĩ aremirwo hĩndĩ ĩyo thirikari-inĩ rĩu aoka ekuga atĩa nĩ arĩ na kĩoneki gĩa 2030 vision ya 2030 enayo kana ũyũ agoka ombũke president igũrũ harĩa rĩ atũrorage twĩthia mũria mũrenda nyũmbũke kinya na igũrũ athiĩte gũthiĩ ĩni Kotoni nĩ mũndũ aingĩra kinya gĩthomo-inĩ ombũkaga mũmbũkĩre ũngĩ mũkaga eha inyuĩ mwĩtoro mũgĩũkĩra nĩ kũrĩkia ararĩkia nĩ kuma arauma koguo mũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ twaga ũgĩ no angĩkĩnengerwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩega tondũ nĩ oĩ gũtĩĩa mũnene wake no ndatĩaga mũndũ ũngĩ Matiang'i no mũnene wake mũmũige harĩa woi Ngai warĩa marĩ muoyo Jehova ndwarĩria andũ a bũrũri ũyũ mamwathani na nĩkuo tuonete ta nĩkuo tũgũthiĩ nako nĩkuo tuonete ta nĩkuo atĩrĩrĩ athamaki meho wa 2027 Rigathĩ nĩ maikare thĩ na Uhuru ciugo icio ndĩraria rĩ imwe ndingĩhota kũithathaũra makĩria mĩtambo-inĩ ona maikara thĩ rĩ ũguo ndĩrauga rĩ nĩ mekuona njĩra tondũ eho makĩmenyaga haha twate ikinya tondũ nao nĩ maramenya mena ũma wa ũrĩa kũgathiĩ thutha-inĩ orĩ no mage kũmenya kĩũngai-inĩ no mararora na maitho ma mwĩrĩ wa mbere nĩ ũyũ na tio maraikarĩte thĩ makaiga Matiang'i nĩ Gen Z ĩraigire Matiang'i nona nĩ rĩtwa rĩraumĩrire no ũramwĩrire nĩwe nĩ Gen Z ĩraigire Matiang'i ũka nĩwe tũrabatara nĩ marambĩte gũthuthuria kana ena ũthamaki thĩinĩ wake no agĩkorwo tondũ ũthamaki nĩ ũgwatanagio no nĩ atĩrĩrĩ
niĩ ndona Gen Z marũrũnganĩte bara ekuoi moya atĩ nĩ kũhonia magĩrire rwa kũhonia rĩ makĩgĩra rwa kũmaita makĩria na nĩ mũgetĩkia nĩ mũkaumĩra nĩ mũkamũthura na ndageka maũndũ marĩa mũreciria atĩ mũthamaki oka ageka ũrĩa mũrenda tondũ ona mawĩra ma kwandĩka andũ acio othe thirikari mekuma ku to arĩa makĩrĩ kuo othe mambe mabuto koguo kũrĩ arĩa makona wĩra kũrĩ arĩa matakona aya makĩaga makauga nĩ twerĩirwo twanjie mĩrũrũngano tondũ ona ũthamaki ũrĩa ũgũka nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ ona ũrĩa ũgũkorwo ũthamaki-inĩ ti tawe egũkorwo gĩtĩ-inĩ no gũkorwo agĩkontrolwo nĩ mbeũ njĩthĩ waga gwĩka ũũ tũgacina borithi waga gwĩka ũũ nĩronire kinya magĩthiĩ thibitarĩ kũhũra thibitarĩ na gũcina thibitarĩ waga gwĩka ũũ tũgũcina thibitarĩ koguo ũthamaki ũcio ũgũtũra na guoya kinya tũthiĩ ũthamaki-inĩ wa mũgwanja no niĩ ndĩrahoya rĩrĩ Ngai atũnyitĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ 2027 tondũ twagwĩra haha andũ Ngai reke ndĩmwĩre twagwĩra haha tũrathiĩ ũkombo-inĩ wa mĩaka 10 tũkũingĩra karima ka mĩaka 10 nĩgũkũritũhĩte tũcoke tũthiĩ handũ hangĩ haritũ na nĩgũkũritũha niĩ ndikwĩra andũ gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ nĩgũkũritũha mũndũ wa Ngai kaĩ ũkũhana ũrĩa no twathi ũgana mikaya etawi mikaya wa nyura rĩu nĩyo akĩra nĩ wega rĩrĩ ndũgakenia andũ na ndeto cia maheni tondũ no magakũruma magĩkwĩra nĩwe watwĩrire ũũ niĩ ndiraria makwa niĩ ndĩraria ũndũ ũrĩa niĩ Ngai akoretwo akĩnjarĩria no ũtonete ĩndũ anjĩra ũhoro wa Moses kũrĩa ndarĩtie ndwarĩtie maita maigana gĩtĩ kĩa mbere ngĩmwĩra nĩ ekweherio akĩehera akĩheo gĩtĩ kĩngĩ andũ makĩnjĩra akĩeherio na heo kĩngĩ koguo ũcio ti ũnabii ngĩmera atĩrĩrĩ mũhe ihinda tondũ gĩtĩ gĩake gĩtironekana tondũ kuria ti wana kũu nĩ wana gũkũ ona kwĩna andũ mũno kinya akawa Wanjikũ nĩ megũka ũũ nĩ megũka ona acio ũrona mamũrigicĩirie hau no megũka Raila ndatigĩtie kũnene Raila aume kwĩruto ĩni rĩu rĩ ndĩrakwĩra mbara ĩno nĩ ya Ngai egũtigwo arũgamĩte ũguo rĩu na andũ arĩa mamuonagia ũguo reka nĩ wega ũguo akahũgũraga ũguo amona haha akaigua tangĩtahĩka tondũ nĩo mamũhĩtithi niĩ ngwĩra mũthamaki Raila no arĩkweherera no arĩehera na hetwo mũgate mũmata ũguo mbara ya Ngai rĩ ona ũheo kĩrĩ Ngai agũgĩthogothania ndera kuria uma kũu rĩ arega rĩ Ngai thĩ ndarathogothanirie kinya arauma rĩu nĩ hĩndĩ kũrĩa kwagĩrĩire nona nake oka rĩ aingĩre kũrĩ andũ ao ti kũhũra andũ ao nona anyitana na andũ ao rĩ tũkũgera njĩra ĩno nona kũu ndikĩũra gũthiaga tondũ niĩ ndigĩkaga siasa nona no Ngai aigĩte nĩ wana gũkũ na kũrĩa andũ aingĩ marĩ rĩ tondũ nĩ maregete na makaregera kũu na magaikara hau rĩ atiga wone Ngai kũrehe kĩũndũ mekuma mekwehera nginya mũnene orie kwani nilikuanga na kina nani yao nona ehũgũra ona ũyũ akarigo ũyũ rĩ na atũraga njĩraga ũrĩa gwĩkwega rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩteithania no niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ tũhoere ngoro ya mũthamaki ĩgĩe na thayũ ihinda rĩrĩa mĩaka igana angĩgacoka rĩ niĩ tinie Ngai agĩkaga gũcoka rĩ niĩ tinie Ngai no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkĩtie na ũthamaki wake na ndũrĩ ningĩ wona kĩndũ kĩũru to gĩtongorio nĩ ũthamaki Ngai arĩkĩtie naguo koguo no kinya mũrĩrĩra tondũ Ngai aheanaga mũthamaki kũringana na ũrĩa na inyuĩ mũhana nona tigĩtuĩka atĩ tũroragana na gũkũ tũgeka maũndũ coke tuge atĩ tũrenda mũthamaki mwega ta rĩu nona kinya na gũkũ ndĩronire ndiũĩ kana nĩ Kĩrĩnyaga kana noyo Kagio na supermarket ndiũĩ kana nĩ supermarket mũtumia ũrĩa ũraiyĩtwo arandĩkĩte andũ aingĩ indo ciake iranjia gũcokio ũnjĩre atĩrĩrĩ indo icio rĩ tũrerwo nĩ andũ maratwarwo magathiĩ makaiya no rĩrĩa arekire ũrĩa arekire na arekĩra paybill harĩa rĩ andũ arĩa maracokagia indo rĩ no waku nona koguo na ithuĩ rĩ tũrĩ atukanĩre tũrerwo nĩ andũ mararutwo rũgũrũ magatwarwo Kĩrĩnyaga mabunje nduka maiye yes aya marabunja rĩ nĩ maronekana matiraiya marabunja na makora no we ũndũ nĩ ngũĩ rĩ na nĩ ndĩamenya nduka ĩyo nĩ yaku na wĩ Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũgĩkũyũ wetĩkĩra kũingĩra kũiya nĩkĩ
tondu ithuĩ nĩ tũikĩirio roho wa kũmenana wa gũkanĩrĩra na tũninane ithuĩ ene, na haha nĩho tũtegeirwo. No tuĩke maũndũ maya mothe na tuge one time na maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ harĩ mũtego tũtegetwo naguo. Indo ici cirathire kũrorwo rĩ, andũ aya maracokia rĩ, tũtinona indo igĩikũrũka na Nissan kuma rũgũrũ, ciraumaga nyũmba ĩ hau agacokia, nona cikauma na hau kĩanda igacoka. Kuna supermarket nyingĩ irairo rĩ, irahũthĩka, aya maretwo goons moka matua rĩ, na ithuĩ tũkaingĩra tũkoya kĩ, tũkoya indo. Ũrenda kuga haha Ngai nĩ arakena? Mũndũ ũcio ũrairo supermarket yake, ũrenda kuga arera Ngai atĩa? Akĩhoya rĩ, ararumithia thirikari ĩ, kana ararumithia arĩa maraire? Arĩa maraire. Koguo Ngai arĩ ona ruo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka, na no nginya Ngai arehe mũthamaki kũringana na waganu wanyu. Gũtigĩre mũkiugo wa Ititũ nĩ mũici na arĩa angĩ nĩ aici, mũraire supermarket, andũ nĩ kwaga magaga gwa kũiya. Andũ mangĩonaga gwa kũiya rĩ, no maiye. Nona to Nairobi nĩ kũndũ kũingĩ. No niĩ no njuge atĩrĩ, maũndũ maya rĩ matirakenia Ngai. Andũ nĩ magarũrũke. Ona nduka yaku yatuo tũkaiga ĩno nĩ ya mũndũ witũ, tũtikũiya. Ona nĩ kũmĩrangĩra tũkũmĩrangĩra. Nĩ andũ aigana maratigire wĩra, kinya ciana arathomithagia irĩrĩhagĩrwo nake, kinya harabindi athiĩ thĩ ũteithio kũrĩa atarĩ athiĩ, nĩgetha indo ciake ciĩke atĩa icoke. Tondũ rĩu bũrũri nĩ mũthogothanu, na rĩu bũrũri wĩ gũthogothana rĩ, twagĩrĩirwo tũnyitane Kameme, tũnyitane Mama Mboga, Mũthĩni, Gĩtonga, atungatĩre mwena ngathĩ nene na nini ciothe, mwĩyaũrei ngathĩ icio, tũnyitane ithuothe tũtuĩke mũkristiano ũyũ, tuthiũrũrũke bara ĩno tũkĩhoyaga, tũrĩrĩre Mwathani. Na nĩkĩo ũrona ona rĩu kũrakuo, na rĩu kwĩna maandamano, nĩ hinya mũno kuona ndungata cia Ngai cinyitanĩte, twĩrane twathiĩ Nyĩrĩ, twathiĩ Embu kũhoya nĩ ũndũ wa ikuũ iria ciĩkuo. No rĩrĩ mũndũ ona nĩ gwakuo mũndũ, na no ũrona kinya kĩambĩrĩria, nĩguo rĩnda rĩu gũka kũrehe kuonania atĩ rĩu nĩ waingĩra ihoya-inĩ. Nona no nĩ kũrarĩ na ihoya rĩa kũrigĩrĩria maũndũ maya nĩgetha matigekĩke rĩ, twanjanie namo tene. Mũteti anjagia kwĩyarĩra tene, ona ithuĩ atungatĩri twagĩrĩirwo kwĩyaragĩra tene. Nona kwĩyaragĩra tene. Rĩu tũkona nginya ndaheana ndũmĩrĩri kinya homa yathira hau hau. Tamaka ndaigua acenjio rĩmwe. Ndaigua maũndũ mathira. Tondũ no ndĩraria na Ngai wakwa, ngamwĩra Ngai ũraheire ndũmĩrĩri njũke kũheana na homa. Ũhũthĩririe ndereba biũ ahingũrĩre IC ya ngari nĩgetha ndigoke kwaria. No rĩu Ngai nĩ athiĩ ahũthĩkĩte na njĩra ĩngĩ, na rĩu maũndũ nĩ mega. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa nao matwĩroreire rĩ, maikara Ngai-inĩ rĩ, ũthamaki nĩ ũkũhũtha, tũgĩe mũthamaki mwega, biacara ciagĩre, tondũ kwĩna andũ thaa ici mararĩra, kwĩna andũ maranjirie mĩrimũ nĩ tondũ wa indo ciao iria irorire, angĩ nĩ marũni marakuĩte. Koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩre kwendana, tũtige kũrũa, kanitha tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe o twetereire 2027. Tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩgĩkaiga nĩ gũthira rĩ, o tũkiugaga one term rĩ, na Ruto must go rĩ, ti wĩra mũhũthũ. Ti wĩra mũhũthũ. Mĩaka ĩrĩ ũkĩragia mũthenya ũkaiga one term, o mũthenya wokĩra one term. Hakuhĩ no rwĩmbo rũrũ rũraino kinya hakuhĩ kinya cimba iria ciĩ mocarĩ no ciũkĩre kinya gĩũkĩre o rĩmwe, tondũ rwĩmbo rũrũ rũrakĩinwo rũkamũkĩra. Wonire kinya Amerika ũrĩa rwamũkĩrĩte rũrũ no rwarahũre kinya kĩiba, gĩũkĩre mocarĩ o rĩmwe ciĩtirie ũguo ciuge one term na icoke ikue rĩngĩ, tondũ nĩ rwĩmbo kinya ũtaramenya. Reke ngwĩre iyũndũ iria Rĩgathĩ akoragwo nacio rĩ, Rĩgathĩ Ngai ekĩraga yani Rĩgathĩ iyũndũ ingĩ o muthenya kiundu kieru gutire kaundu ka Rĩgathĩ karuga mundu ekundio biba ni Ngai uguo ni guthiaga. Riu na Rĩgathĩ haria akinyite agirwo gwa inite rwimbo ciugo iria ciothe aritie no ngita irabatara gwikirwo rwimbo rwiyige ndukirwo na riu akiri handu inire kibungo na kiria na chorus wewe plani kwanja chorus ya mithondekire ngari iguru ona ndabangite augire atiri sema one term na gutie gwito ringi na wandu makiuga one term akiuga we plani one term we nini one term
Kĩbungo kĩa mbere gĩgĩthira na chorus. Mũndũ ũcio abataraga ngita yũke igĩrĩrwo hau nĩ amboya. Ena bĩba Ngai. Igũrũ mũno. Neno ndangĩtunyũkithio. Onokorwo nĩ arauga atĩ nake ndakarũgama president anga kĩna ndarenda rĩ. Ecirie mũno haha. Ecirie mũno akĩamba kuga ũguo rĩ. Ambe ecirie rũrĩrĩ rwĩha. Na niĩ ndinaiga arũgame kana ndakarũgame we nĩwe oĩ. Tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo maũndũ-inĩ macio. No nĩ wega aikie maitho kabere. Aya mararehe haha nĩ a. Onokorwo ndarakĩenda gĩtĩ rĩ. Marehe mũndũ wĩna kĩoneki. Na ndagetĩkĩre kũhinyĩrĩrio. Tondũ nĩwe wĩna mũgambo na nĩyo nyitĩte ground hothe ĩkamũigua gũcoka gũtuĩke atĩ Rigathĩ aigora kũrĩa atĩ rĩu gwoka andũ angĩ makũmũtwara ũũ wanjereke ngwĩre ũcio matingĩhotana na Matiang'i. Rigathĩ atuĩke deputy president na Matiang'i atuĩke president akĩrĩ thutha thikũ ithatũ bara yanji nĩ commander nĩ makomando matingĩhotana. Ndĩrenda gũcokia thutha hanini. Ngũcokia hau ũtanandĩkĩre. Ha bũrũri ũiyũrĩte thakame. Kona ciothe na ti Gĩkũyũ-inĩ. Everywhere in the country. Ũkaigua mwana nĩ aroragirwo, ũngĩ aroragirwo nyũmba akĩona TV. Yani thakame ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ. Gũikarĩte atĩa? Rĩu thakame ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ rĩ, tondũ ũrĩa ĩrarĩra rĩ na kĩmũcayo ũrĩa wĩkuo mũnene. Bũrũri wĩkũgĩa wĩitĩki wa thakame. Nĩ Ngai akoragwo arĩkanĩtie na ũthamaki ũcio. Tondũ ũthamaki ũcio nĩ wagire gũtuĩka wĩhokeku. Tondũ waita andũ thakame ona andũ matarĩ na wĩhia. Andũ innocent. Mataramenya ndakua nĩkĩ, ndaito thakame nĩkĩ. Nĩwona? Koguo rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka rĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta mũndũ ũragaga. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkanorage. No weri kinya watumũra kanua wathikĩrĩrio bũrũri mũgima. Latha. Kũgũrũ no kũrathwo kwae gũita thakame. Thakame ĩyo yarĩra yahutia tĩri rĩ, ũraigua nawe nĩ ũkũgĩa thayũ. Gatarĩ Ngai akũhe matũhũhũ wokĩra ũguo kinya wahingũra bara ya mabilioni na nĩ tũrona nĩ thaka ũkĩrĩkia kwehera ũgakora maũndũ maritũ mũno. Na tũthomire kiugo ũngĩkerĩra andũ ũndũ, ũngĩkerĩra Ngai ũndũ hingia na ihenya. Rĩu ũyũ aheirwo maũndũ marĩa aragia no ndahotaga kũhingia. Na arero ndũkahiũhe kwaria. Na ithuĩ nderĩga gũtwĩra nĩ gũgũthondekwo macini ya gũthondeka cabaci milioni ĩmwe. Cabaci icio tũtiacirĩrĩire online tu. Cigĩũka ikĩreho tũgĩciona ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩthira. Maũndũ mau rĩ, rĩu ti andũ agima henirie. Onire nĩ ndĩkĩtie kũhenia andũ agima. Andũ arĩa ndigĩtie nĩ ciana, akĩhenia ciana cia cukuru. Nĩwona? Ciana cia cukuru ciguaga atĩa? Ũraiga ciĩraga Ngai atĩa? Ciana cia cukuru thaa ici cioya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ maheni. Maheni makinyanĩru biũ marĩa mo biũ nĩ ũyũ. Nĩwona? Watwĩrĩra macini handũ eciria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marugaga cabaci area ĩyo rĩ, handũ ha macini ĩno ya gũthondeka cabaci milioni ĩmwe, ndinyite mũtumia ũmwe ũngĩ ũmwe o mũndũ akarehe cabaci igana. Andũ acio mathi magateithia ciana ciao na ithome. No rĩu woka watunya andũ wĩra, warĩkia gũtũhenia, wacoka wahenia ciana cia cukuru, wacoka wahenia nginya cionje. Tondũ rĩu bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũheni. Andũ othe. Ona kanitha ũraigua nĩ gwakwo. Ai. Hatirĩ. Na arauga kũruta mbeca ciake mũhuko. Nĩ kũigua arendaga kũigua mũkuga atĩa nĩgetha muone nĩ apostle. Arenda gũtuĩka apostle. Na nĩ mũtu apostle ndarumagwo. Mũtungatĩri ndarumagwo. Rĩu ũkorwo nĩ mũranumaga. Ndĩrenda gũtuĩka apostle. Ningĩ ngũria atĩrĩrĩ, kanitha ĩno ĩrakori na ti ndũmĩrĩri rĩ. Angĩkorwo niĩ gũthiĩ State House. Nĩ niĩ ndĩraria ti ndũmĩrĩri. Angĩkorwo niĩ mwenyewe gũthiĩ State House nĩ thĩna rĩ. Kanitha ĩno ndũ kanitha wa Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ freedom kinyo wĩna freedom ũgĩthiĩ rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrakũrigĩrĩria. Tũrĩthiaga atĩa? Na andũ aya othe rĩ marĩingĩraga atĩa? No ũthiĩ hau ũkuge mũhunjia wĩra president nĩ wakĩte kanitha Ngai nĩ arega. We icio ũrothiĩ kwaria. No niĩ njuge atĩrĩrĩ, ona kaba ngĩrambire kũrĩkia kanitha iria itarĩ ndĩku. Ta rĩu rĩ,
niĩ ithiĩ ndiragiaka kanitha no wakwa nĩ wa mũgambo ũtarĩ mũthuri ũcio ndũngĩwaka ndakwĩrire tũrakaha bypass na nĩ itĩ tũragũra rĩu na niĩ thutha gũtwara ndũmĩrĩri niĩ Ngai ahete kanitha mũnene mũno o kanitha ũrorete kũnina mirioni 70 nona na nĩtũraũhingũra mweri wa 9 na Kameme Live ĩgakorwo kũu nona koguo kĩrĩa tũreka nĩ itĩ tũragũra niĩ nditindaga ngĩka maũndũ maingĩ nĩgetha kanitha wakĩke niĩ njugaga kanitha nĩ wa mũgambo na Ngai augire nĩwe gũcagũra andũ arĩa megwaka kanitha no tarĩ mũthuri ona mũrata wakwa ndũngĩwaka tondũ nĩ wa mũgambo Ngai aigire kũu nĩ kwarĩ honagĩria andũ nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte kũu mahoneire kũu makonera Ngai kũu na hau kanitha ũkinyĩte niĩ ndiumĩte nyonete milioni ona ndaga kũmenyita na guoko ũguo rĩ mũndũ aroka akaiga mabati nĩ makwa mahiga nĩ makwa mũthanga nĩ wakwa gĩkĩ nĩ gĩakwa ũgakora mũndũ ũyũ ateithio na ndimũĩ kanitha ũyũ yakĩtwo nĩ andũ itarĩ ndona na ndũgathage kanitha wakinya milioni 60 wakĩtwo nĩ andũ ũtarĩ wona ũguo na maitho matũmĩtwo nĩ Ngai atĩ ũthiĩ ũgakora gĩkĩ gĩitĩtwo haha angĩ makarĩha indo kambuni-inĩ gĩrai ta rĩu twĩna itĩ tũtigĩtie itĩ 150 na harĩ mũndũ ũigĩtwo hau nĩ Ngai etereirwo aringĩrwo kĩama nĩ Ngai agũre gĩtĩ kĩu kĩmwe Ngai amũringĩre ũngĩahonio ũngĩaninĩrwo macira rĩu nĩtinda ngĩhoya mũno we wekĩra Ngai ũndũ kĩgongona-inĩ kĩu rĩ njĩra ciaku ikahingũka tondũ nĩ kĩa mũgambo tũgũkĩrehe haha nĩ mũgũkĩona tũkĩhingũra tũkũrehe na niĩ nĩ ngenete mũno niĩ ndindona kĩũndũ ta gĩkĩ mũndũ agakwĩragĩra indo cia milioni kambuni-inĩ niĩ milioni ndonete rĩ nyakũigua agathiĩ akarĩha ũkoya rĩthiti ũkona nĩ milioni ũcio ũyũ wa kũmakania wa kũmakania ta itĩ-inĩ ici tũkĩgũra mũthuri mũndũ oro ũmwe arahũtirio nĩ Ngai aragũrĩra itĩ cia milioni ona ndiĩ ndamuona na Ngai amũrathime na arĩa angĩ mekĩte ũguo niĩ ndiĩ ndamuona ndiũĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ ona ndiũĩ kana nĩ ngamwona yani kanitha ĩno Ngai arahũrire andũ akĩmathura we nĩ ũgwaka ona ũngĩkorwo wa kanitha wakwa na ndũrĩ mũthure nĩ Ngai ndũngĩwaka Daudi nĩagiririo Daudi nĩagiririo ĩno kinya kũgũra kuma kĩambĩrĩria kũgũra kĩeya Ngai aigire nĩ ũrathura andũ wĩra waku nĩ gũtwara ndũmĩrĩri na ndikanaigua warumo ũgĩcokanĩria na andũ wĩra waku nĩ kwĩra andũ ũrĩa ndĩragũcokia nĩkĩo no kono hanini onayo ũgithĩ ndũrĩ na family ona mũndũ ndaiguaga no ndĩna family haguo nawe nĩ ũringirwo mũno mũtungatĩri Maina rĩu rĩ nũna acio maraninga nĩ ega mũno tondũ nĩo matũmaga tũhote kũhoya na rĩu ingĩyũrĩria rĩ Jesu ahũrirwo nĩ kũhonia cionje ithua na itumumu na ndeyũrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega rĩ no kinya kwarahũke andũ akũrũa noguo wĩkaga tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ ũthũ na ũthingu na angĩ mageragia gũkũhaka gĩko nĩgetha monie andũ ũguo ugaga tiguo no na mangĩkũhaka gĩko ũndũ ũcio ugaga ona magerie kũhaka gĩko ndũngĩtuĩka nĩ wa maheni tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai arahũrĩte maiguaga na andũ marona na maitho Maina nĩ augaga ũndũ ũkahinga Maina aigire atĩ Ngai nĩ akamũrĩha thutha wa gũtwara ndũmĩrĩri mĩaka ĩrĩa ndaragia rĩ ndiarĩ na kĩeya nderaga Ngai aigire nĩ akandĩha ndware ndũmĩrĩri thaa ici nũ ũtarona kĩrĩa ndaragia kanitha ĩyo nene ũguo rĩu nĩ twĩ mwaka wa 3 kanitha icio ciakagwo na mĩaka 15 na rĩu nĩ mwaka wa 3 rĩu gĩcoka uge Ngai ndekĩte atĩa rĩu niĩ no ndinanĩra na mũndũ atĩ ugire ndiye na time ĩyo ningĩ rĩu ndiye wa level yake ndiye wa level yake niĩ njagĩrĩirwo kũrora na igũrũ no niĩ ndiagĩrĩirwo kũrora na gũkũ thĩ wĩra ũcio ũngĩ Ngai ahete nĩ gũthikĩrĩria mũthĩni ngũmũhoera atĩa ta rĩu tũrarĩ na mahoya ma kũhoera andũ a mũrimũ wa cancer ndĩronirio mũndũ ũngĩ agĩkomenti hau akarumana ta kwao maciarĩtwo marĩ acuma o matingĩrwara no nĩ tũhoete na andũ mena cancer na makahona nĩ tũhoete na andũ mena cukari makahona andũ kinya maratathi ũrareherwo ũkona mũndũ arwarĩte cukari mĩaka 15 akarehe maratathi atĩ ndagĩtarĩ nĩ auga cukari nĩ ũrathirire no kwĩ mũndũ ũngĩ ũroka gũtua atĩ ũndũ ũcio tiguo rĩu hagĩrĩirwo ũtigane na mũndũ ũcio tondũ Jesu witũ kũrĩa athiaga agĩkaga wega akĩringaga ciama na ithuĩ rĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmakania tondũ wa andũ acio tondũ no matũrage ngoro mũno no niĩ ndiĩ wa gũkua ngoro
taru ni yo juga taru ndingiraga kuhoera thirikari ati Gen Z to ni marahituka hau akiri bururi wakwa no kuga Ngai ateithie thirikari nie kwanja hoyaga ngagweta Ruto munini wake ngagweta Raila ngagweta Rigathi na ngahoera ngoro ĩrĩa yaguraririo ya Uhuru ngacoka ngoka ngagweta wa Kenya othe areme mathibitari ndingĩaga kũhoera bũrũri tondũ andũ nĩ marauga aca na niĩ wĩra wakwa ti kuga one term kana two term kana Ruto must go ucio tiguo wĩra wakwa twĩna atungatĩri arĩa angĩ nĩ gũthiĩ maru-inĩ bũrũri witũ hone ciana citũ ihone na kũgĩe na thayũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengi mũtukanĩri no mahinda mathiĩte gũthiĩ mũndũ wĩtwo Joe Mondia aroiga maũndũ macio Reverend araria nĩ mama. Thengio. Joel Ng'ang'a nake nego na kanitha ũcio ndũrakwo auga kanitha ũcio ndũgwakwo ũcio wa bilioni. Okay, mũndũ wĩtwo Pius aroiga ekũrĩa Kenyatta Farm. Thengio mũno makĩria Juja Masto John Kinyozi Masto Maina wa OTC atĩ nĩ hagĩrĩirwo gũtuĩra nuyu you know atĩ okay Samuel yana itire David no rĩu we ndũkuga no auga no thĩna nĩkĩ tũngiuga no rĩ ekwanjia kũnyarirwo tarĩu Ngai nĩatũigĩre mũthamaki wa mũgwanja mwega mũno na wa bata mũno no tũige ekwanjia kũnyarirwo rĩu kũrĩa hatirĩ bata ati mutukati taria kaundu iguru rigie unit ya Mount Kenya turona atongoria tarwire Gachagua America na nitugwarĩtie uguo na mheshimiwa kabisa Jamlek na nituraigua ni mambitie gwikanĩria arĩa America ri ni maraikanĩria mĩario gũkũ na Kĩonjũri na Kimani wa Icũng'wa na tutirona ta kũrathiĩ wega hau atia na rũrĩrĩ atia ngũgũcokio thutha na rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaugire ũguo urona mwena ũrĩa wĩna bĩbarĩ kwĩna ũru ũtwĩhithĩire na ti mũnini na Rigathi awone Uhuru awone Mama Mboga awone na Wakenya othe mone tondũ mbara ĩno ĩkumĩra nĩ nene mũno ya Mount Kenya. Rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndaugĩte neno mbara maga gũthiĩ keheri-inĩ marie tiga ũguo andũ maraiga Ruto must go me mbara-inĩ magakora nĩ acokire nona tondu ona mugiwa mutigũthurana ri uthuro na kure ĩmwe ri ĩtiwe wahotana kugu mwi mbara-inĩ tondu kuri andu marehetwo agũthoga akuruta mbara tarĩu ona ucio ureto ucio mundu gwĩtwo wa muta Kĩonjũri ndikũingĩrĩra maundu mao na Rigathi na ũrĩa maragia no niĩ ndiraigua agĩtetera andu ao arĩa marakua nona mundu ucio anakorwo thirikari-inĩ ya Uhuru ndiũĩ nĩ atĩa endaga gwĩka hĩndĩ ĩyo aremirwo nĩ gwĩka na aririkane nĩ kũrĩ hĩndĩ atũmire Uhuru arĩre mbere ya andũ agĩkengeria maithori nĩ kũririkana hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ mbembe kana nĩ kaũndũ ta kau ndakĩrĩ mwena wa kĩrĩmo ĩno kwagĩa ngigĩ nyingĩ mũno atũmire Uhuru akengeria maithori nĩ ruo rũrĩa amũgereirie koguo na rĩu rĩ ndarĩ ũndũ maundu maya areka ri no kugeria gwetha sympathy mwena wake tondu agĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli marũaga na Afilisti Aisiraeli mangĩahũrirwo mũno ri gũtirĩ Mũisiraeli weyamũranagia na arĩa angĩ agathi mwena wa Afilisti atĩ tondu nĩ tũhũrirwo mũno na twakua mũno maikaraga mwena wao na wa Afilisti mahũrwo mũno nĩ Isiraeli gũtirĩ Mũfilisti wacokaga mwena wa Isiraeli atĩ tondu nĩ twahũrwo mũno rĩu aya andũ aitũ ri matimenyaga kinya mathakagira mubira namba cigana no haria onera mundu ni akuira no athakire hau haria ona ni kwagia itu no athakire hau mwana atwarwo ni yani mathakagira kuria kuru agirirwo gutwira maundu maria mega ni atigane na Rigathi ni atigane na andu Mount Kenya twire maundu maria mega no ko kwenda guikara kuu riri uikare no ndukaria uru andu anyu nigetha ria gukeha ukona gwa kurira. Thengio umutungatiri ndenda gukunegereria just 1 minute tondu actually ndi mathaini mene thaici na kuhitukira camera 1 warie na andu aya tondu ni waragiria nie nguga andu aya atiriri ndimere atiriri uguo mwathikiriria no uthikagiririe ringi no kondu njui wega no uthikagiririe Facebook-ini yakwa Left Maina OTC, YouTube Left Maina wa OTC official ni ukumenya maundu maria njaragia tondu mundu wamenya tha ici ri ndangimenya ni atia ndirauga no mundu wanjirie kubuata kuma 2018 kinya umuthi uyu acio nio moyo ra ndaugaga ria ndameraga kwina uru uroka thi yothe na ni wokire koguo njuge muthikagiririe
mugathikiriria kameme horo uria turaria thie ndamutuma mahoya muhoere bururi na nigukugia thayo na mutigetikire kwiro ni ng'ania itikirai twambiririe kumira bara tutekuhura kindu kiene na wana biashara o mundu ena bibilia tuthie tukihoyaga na Ngai witu no araigua kiriro gitu ni ukunjitikiria hanini o ndagika imwe andu macokete kunjuragia ndiraga kuheana namba niki ni namba na namba eno ni ya secretary wakwa etagwo Pastor Ruth niwe tuteithanagia wira nake andika namba eno ni ukunyita 0743 56 30 43 0743 56 30 43 etagwo Pastor Ruth niwe secretary wakwa na niwe tuteithanagia nake wira uyu wa Ngai wakorwo ni urabatarania gutigirira ni wanyita na tukionaga andu muthenya wa Wednesday na Friday kuria bypass ya Rwai kigongona-ini kiu ona gitari kiriku to ni kurika kirarika ni mugakiona haha kameme-ini etererai oroguo njuge Ngai amurathime na mwike wega njitagwo Reverend Maina wa OTC na mukibatithia mukijita prophet ni wega Ngai amurathime kabisa asante thagio no guguciria ringi mutungatiri na munabii na nigetha tukorwo tukigaria na uria maundu maya maikarite na tugwakiuga andu makimenye riu ni kugwa mahoya-ini riu ni kuna andu na nigetha tuhoe tumenye mutongo